Goko nĩ mũciĩ kwa mũndũ mũgo wa ũndũire oĩkaine ta Mganga Bakanda gĩcagi-inĩ kĩa Mwamanga. Borithi makinyĩte gũkũ thutha wa ithe wa mwanake ũcio kũhũra riboti. Thĩinĩ wa rumu ĩno, mwanake ũyũ ohetwo na nyororo nditũ na kũgathĩkwo kuburi na kuohererwo cuma-inĩ iria ihũrĩrĩirwo thimiti-inĩ. Atarĩ na shati na nguo ingĩ, aikarĩire thimiti hehu ĩrĩa ĩitĩrĩirio maĩ. Mĩhang'o ya kũmuohora yambĩrĩria na kuburi yarega kũhingũka na cabi yacio, no gwethirwo thoo gũtinia kuburi na nyororo icio. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yoyete makĩria ma ndagĩka 30. Hataki pesa ndio kulipalipa shilingi 10 sijui 5 tu. Ngoja mwambie nampatia mtoto aliniambia anataka 10,018. Kũringana na ithe Mwatela Dele, mwanake ũyũ agũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria mwaka mũthiru na mamũtwara thibitarĩ ndaiganire kũhona. Hau agĩtarwo nĩ andũ a bamĩrĩ na arata amũtware kwa mũndũ mũgo. Amũrehire gũkũ mweri wa Januari mwaka ũyũ, kũrĩa erirwo arĩhe shilingi 18,000. Nikamkabidhi mtoto wangu pamoja na bibi yangu. Wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikaenda. Afika pale mtoto wangu bado hali haijakuwa nzuri. Na pesa nampatia mganga agui. Sasa nikamwomba nafasi ili nichukue mtoto wangu, lakini akakataa. Kwanza akanitukana kama nini, kama mtoto mdogo. Nikatoka mimi nikamwachia, tukaelewana kwa nitalipa kidogo kidogo, ile kiasi ambayo nitaweza nitalipa kidogo kidogo. Lakini nikimtumia pesa anakwambia hii pesa sasa itafanya nini, hii si hesabu. Kũrerĩkana mũndũ mũgo ũcio atharũkagia mĩtĩ na mahuti ĩrĩa ahũthagĩra kũrigita arwaru ake. Dawa zile ambazo nilikuwa nampatia, ana sufuria yake kubwa, anaweka miti yake ya uganga pale, anachanganya na madawa yake, inawekwa kwa moto, alafu ikichemuka ile jimoshi, ile joto, alafu nafunikwa na nguo, anafukizwa. Sasa hiyo miezi yote 5 ndio alikuwa anafanya uganga huo tu. Mũciĩ-inĩ ũyũ mĩhang'o ya kuohora mwanake ũcio ĩgĩthiĩ na mbere, andũ angĩ arĩa maronekana gũkorwo na thĩna ta wake no gũthiũngũka marathiũngũka maumanĩte thutha, kuonania mũndũ mũgo ũyũ nĩ arĩ wĩra mũingĩ. Arũĩri a ihoto cia mũingĩ makĩendekithia andũ acio othe mahonokio na gũcokio kũrĩ bamĩrĩ ciao. Wapelekwe katika hospitali za serikali ambazo zinahusishwa kwa madaktari ambao wamesomea. Uwezi niambia mganga wa darasa la pili anaweza tibu akili ya mtu, psychology ya mtu. Kuna mtu amepelekwa shule akasomea psychology ya mtu. Hata kama akili kipengele percentage fulani imerudi chini, anapewa madawa yako specially ambayo yako wagonjwa kama hao wanapewa. Leo hii kuna jela nyingine mpaka maaskari wameshangaa kwamba kumbe wao wanaona kwamba police station kuna mahali pa kuweka watu, pia kwa huyo mganga kuna police station. Tumekata nyororo, tukavunja nyororo. Mganga Bakanda na nyina wa mwanake ũcio nĩ mahingĩirwo ceceni ya borithi ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mwanake ũcio nĩ akinyĩtio thibitarĩ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.